Farodhi TV, wega umagana mushie. Tafarire eno ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murori wa Farodhi wa Thayo TV, nida kunyita ugeni mahinda-ini maya ngigucokeria ngatho ni gukorwo ri hamwe na ithui. Thengio niwe turumagirira, thengio niwe ukomentaga, weo shareaga video citu, weo rumagirira kire giothe twaragia haha, ona weo subscribe gatwigo subscribe. Nituracokia ngatho nyingi muno makiria, na tugakuhoera especially aria mekuria mabururi maria mahutitio, he mabururi ta 8 uguo, tutegutara Iran na tutegutara Israel na USA, he mabururi maya mangi marakihutirio ta Saudi, Qatar, Bahrain, mabururi ta Jordan, mabururi ta Iraq, Afghanistan, ta kuria Beirut na kuria kungi aria mahutitio, twathi na bena kumuririkana na muno makiria aria makire mabururi macio amaumite Kenya. Ngai amuteithie na amuhithe na amugitire ni undu wa maundu macio maragithie na mbere kuu, ona kuri andu itu mari kuri Iran na of course nginya kuri Israel. Ngai witu aromuhitha na amugitire mahinda-ini maya kwenda ihuhukanio, no ni Ngai ni agwika wega na ni akumuhitha. Muthenya umuthi ni na Reverend Maina wa OTC, na before demo karibishite nguririkane no turenderia do tiles na terazo kuweko ni uraka wina mwaka urathie na mbere, he shukuru uraka kana kanitha kana wina apartment uraka kana wina mwaka na ringi ona nduri hakuhi na Nairobi, gutire handu tuteguka country wide, kure Mombasa, ikoro wi kure Isiolo, aikoro we kuria mwena wa Meru, gutire handu Express Terazo and Tile Center mataronka, na kogwa korwo he mwako we naguo na ni guthi urathie naguo na mbere. Ngwiciria no uhure na beno nigetha gugikinya ni gwikirwo tairo na indo ta Terazo na cioro na ndugabatara gutinda ugithie kundu kuingira orie gakuwa indo icio ciothe ciamwe, na nigetha indo icio gicigura ciamwe ni ire raithi. Kogwo ngikoro twirorenda kugura tiles na Terazo no ithio tugwikirira cioro na sinks na showers ukuruto haito, that means ni ukiheo bei njega na ningi ucoke wikirwo delivery. Ona ikigura ciothe ndugukora nginya delivery wekirwo hakuhi free. Kogwo ni wega gwitana kuria kwa Express Terazo and Tile Center thiini wa showroom yao njeru iria ri haria Eastern Bypass iria ya Kamakis haria Karuguru. Waranirie nao nigetha mubanga ni uheo quotation, umatumire measurements, maundu macio mothe marikirire na mwambiririe uhoro wigie lipa mdogo mdogo. Ndarakuria lipa mdogo mdogo ni njega tondu umuthi ni uko wina ngiriga na rucio wone 50 hindwe guone 70 ukore ni urikirie uthie wa indo ciaku. Kwa kwena lipa mdogo mdogo, na no nyende uhure na beno nigetha wambiririe kuriha immediately. Maundu maku moke wega 0798333000 0798333000. no ngikienda safe box mario nayo kou iria ndirakwirire ni kindu gigwitwo fireproof na waterproof, na ningi na shafi igiri na digital lock niyo password.
Orito nĩ kuma 30 kgs nginya 120 kgs na nĩ twĩkaga delivery country wide. Koguo ngĩhũra namba ĩno ya 0798008008 nĩ njũĩ nĩ ũkũreherwo safe box hau ũrĩ. Gũtirĩ handũ ĩtangĩrehwo. Ona ĩkorwo wĩ kũrĩa Webuye tũtũmaga na Wells Fargo na G4S. Koguo harĩa hothe ũngĩkorwo nĩ tũgũkũrehera safe box na bei kana size ĩrĩa yothe ũkwenda. Rĩu nĩ mahinda mega ngaribishe Reverend Maina wa OTC. Nĩgetha twĩre kĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante. Yes. Thengiũ mũno nyambe ngeithie mwĩroreri witũ. Njuge ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani. Na nĩ njũĩ o harĩa hothe ũrĩ ũgĩtwĩrorera. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire na agakũgitĩra. Ona we wĩ hatĩka-inĩ wĩ mũrimũ-inĩ na maũndũ matiganĩte ma gũtũma ngoro ĩiname, Jehova Ngai arokũririkana. Ndikiuga na nĩ ngoretwo ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Ngai nĩ amenyereire na ngakĩigua kwenda gũtũra gwake tondũ gwake gũtirĩ hathara. Na tugaga gweterera Ngai ndarĩ kĩndũ abataraga o tiga kũmwĩhoka. Koguo ngwenda kũmwĩra o toguo ndĩmwĩhokete ona nyumo mũthi na mbere na kũmwĩhoka. Nĩ aingĩ twanahoya nao mũno me hatĩka-inĩ na ngathi ngĩmomagĩrĩria matũre mehokete Ngai na nĩ monete ũhotani wa Ngai. Koguo nawe Ngai no egũkũhotanĩra na gwĩke maũndũ mega. Na njuge kũrĩa guothe gũkoretwo kwĩna mbara, Mwathani nĩ njũĩ nĩ ekũhoreria. Twĩna hinya na ũhoti. Ithuĩ no tũrigwo mũno kĩrĩa kĩũranagio. Nĩ tũiguaga nĩ maguta, tũkaigua nĩ thahabu, tũkaigua anga nĩ bomu, anga nĩ kĩ. Rĩu Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Koguo ngwenda twambe tũhoe nĩgetha tondũ nĩ tũkoretwo rĩu nyingĩrĩte mahoya-inĩ ma gũkorwo tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩkuo. Kei tũhoe. Jehova Ngai, Mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe, nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũkwambararia Ngai nĩ tondũ Mwathani wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku we ũtũrehete gĩikaro gĩkĩ nĩgetha twarie kiugo gĩaku. Mwathani ndakũhoya Baba, reke njarie ũrĩa we ũngĩenda. Mwathani ndũkareke njarie na ũgĩ wakwa kana meciria makwa, no Mwathani nĩgetha ithe witũ etĩkĩra ithe witũ kũhe Roho waku mũtheru kĩrĩa ngwaria Mwathani gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku. Jehova nĩ tũgũkũhoya Baba nĩ tondũ ũgwati ũrĩa ũkoretwo wĩkuo thĩinĩ wa mabũrũri wa Saudi na Qatar na Dubai na kũrĩa kũngĩ guothe Iran. Mwathani kũrĩa guothe kwĩna haro, arĩa marahũrwo na arĩa marahũrana Israeli na Amerika. Mwathani nĩ tũgũthaitha tondũ nĩ tũrĩ na andũ aitũ me mabũrũri macio arĩa tũrona magĩtũtũmĩra video, angĩ magĩkaya Mwathani na angĩ ithe witũ magĩtuonia ũrĩa gũthũkĩte. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we nĩ ũngĩhota kũmagitĩra na kũmarĩithia nĩ tondũ nĩ ciana ciaku Ngai. Matiathire magakuĩra mabũrũri macio Mwathani, ndakũhoya ũmaiguĩre tha Ngai, magacoka na ũgima wa mwĩrĩ na magacoka ithe witũ mabemba-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Mwathani waigire ithe witũ twakũhoya we nĩ ũrĩiguaga o ta ũrĩa wathaithirwo nĩ Danieli. Mwathani rĩrĩa akũhoyaga maita matatũ o mũthenya Ngai, nawe ũgĩtigĩra kũmũhonokia kũrĩ gĩkuũ kĩa mũthamaki. Ona rĩu Baba nĩ tũramenya Baba nĩ ũkũhonokia andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ mena ũthamaki ũtiganĩte. Mwathani Jehova ũmaiguĩre tha. Ngai wakwa horeria mbara ĩno Mwathani ithe witũ tondũ no ũngĩhota kũmĩhoreria, nĩkĩo wetirwo mũnene wa ita. Mwathani arĩa makĩrĩ thĩna-inĩ Ngai wakwa ũmateithie, arĩa arwaru mateithie, arĩa magĩte wĩra mahe Mwathani. Ona bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani twaiga guoko-inĩ gwaku, ihinda rĩrĩ kwĩna mbara nyingĩ na inegene, bũrũri witũ ũkahana ta ũtambũkangĩte Mwathani. We nĩwe wĩkĩranaga nguraro na nĩwe ũcokaga kwĩituma, ũka nĩgetha ũtume bũrũri witũ Ngai nĩgetha kũgĩa na thayũ. Mwena wa mũthamaki, mwena wa opposition, ithe witũ twahoya thayũ raumanĩte na kũrĩ. Tũtikwenda kuona ciana citũ igĩkua, tũtikwenda kuona aciari magĩkua. Mwathani twakũhoya ona mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo kuo barabara Mwathani wĩtigĩre kũmĩnina nĩ tondũ wa tha ciaku. Mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo kuo ithe witũ ya ndege Mwathani ũrĩtigĩre kũringwo nĩ tha, andũ aku maingĩra ndege magathiĩ na magakinya ona magacoka Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Weka ta ũguo ngumo na ũgocira gũcokera rĩu tũtongoria na ũndũ wa wega waku na hinya waku na ũhoti na Roho waku mũtheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na Roho mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Niĩ ndikĩrĩ na ũru. Yes. Mbere nĩ kwamba ndĩmũririkanie igongona rĩrĩa twĩnarĩo mweri 9 wa 5 ndakũnyita ũgeni mũno ngĩingĩra ngathĩ ya Bishop na nĩ ndĩrakwĩhoya mũno, nake mama kanisa koragwo pastor nĩ akaingĩra office ya Reverend. Rĩu no nginya ingĩre Reverend. Tũkamũrwo nĩ mũthenya ũmwe. Okay.
tukamũno nĩ ndungata ya Ngai nyendete mũno na ngamũtĩa etagwo Bishop Harrison Ng'ang'a. Wow. Koguo nĩndetĩkia atĩ ndungata ĩyo tondũ nĩrĩ maguta nĩnjũĩ maũndũ manene nĩmegwĩkĩka. Koguo mweri 9 wetano nenda kũnyita ũgeni ũgetĩkĩra gũka na wĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra budget-inĩ ĩrĩa twĩnayo no nditũ na rĩngĩ mũndũ nĩaremwo kũmĩgweta no nĩngwenda gũkwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩnene andũ manyitanĩte andũ merũrũmwe na mena ngwatanĩro wa 10 wa ciringi 5 wa 100 wa 1000 ũrĩa wothe Ngai agũgũteithia na ũrĩa ũkenaga agĩkũhunjĩria kana rĩrĩa ndaheana ndũmĩrĩri we tũhoithanagia nawe Ngai arogũteithia na akũhe roho ũcio wa kwenda kũnyitĩrĩra igongona rĩu. Nĩngakena mũno mũno ona gũka gwaku ona andũ arĩa mekĩrĩ kũnene aingĩ ao amwe nĩ maranjĩra nĩ magoka na arĩa angĩ makĩrĩ kũnene matakahota gũka. He mũratha wakwa ũkoragwo Spain ici nĩ mũĩ na nĩ aroka onake yaje nĩ aroka. Thank you. Koguo nĩ njĩra wakorwo kuo na mũndũ ũgwĩtwo Ruth nĩ harĩirie mũno gũgoka na mũndũ ũgwĩtwo Wani twĩna andũ aingĩ mũno maranjĩra nĩ magakorwo kuo. Koguo nĩ igongona rĩgakorwo rĩ rĩega we ũkaremererwo rĩ tũtũmĩre mũndũ waku kana andũ anyu no wega kũhutia maguta memerũ ũke ngũgeithie ũguo ndarĩkia kwamũrwo wamũkĩre kĩrathimo na ũhonio nĩ tondũ kĩndũ gĩothe kĩerũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩendete. Ona nguo njerũ ũngĩmĩgũra ũmũthĩ ũragia gũgakia rĩ nĩgetha rũciũ ũmĩkĩre ũgĩtuma nguo ya igongona ũragia igongona rĩgakinya rĩ ũrĩkĩre ona rĩu no gwagĩrwo kũria mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ thiĩ hutie maguta ma Ngai ndĩrathimĩrwo tondũ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũgũkorwo tũhoete Ngai witũ nĩ ekuonekana. Na mbere ũngĩhũthĩra nĩ 0723006332 0723006332 nĩyo ũngĩtũhe support yaku nayo ĩkũrehe Wilson Irũngũ na namba ĩyo ũgĩbatara mahoya kana counseling kana ũndũ o wothe ũngĩbatara ĩyo nĩyo ũngĩnyita nayo na arĩa mwĩnja ndĩmwĩraga mũkahũrĩra na WhatsApp ũkahũra kuma thaa 10 kinya thaa 4 cia ũtukũ nĩ ũkũnyita wega. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru koretwo ndĩ na wega wa Ngai na no ndĩrakĩona ũrĩa gũkĩhana na kaĩ kũngĩerirwo nĩ gũgakinya kũhane ũguo ndũngĩetĩkirie tondũ rĩrĩa tũikaraga harĩa mwena ũrĩa nĩ ngũririkana nĩ twaragia ũhoro wa mbara cia kĩmabũrũri ũrĩa mabũrũri nĩ magokanĩrĩra na reke ngwĩre mbara ĩno ti nini tondũ andũ a thikũ 30 nĩ gũkorwo ĩhutĩtie mabũrũri maingĩ mũno na kinya mabũrũri mangĩ manjie kwĩingĩria mbara-inĩ ĩyo no mũndũ mũũgĩ nĩ ũrĩa kũmenya mbara ĩno Ngai tu akũhe ũgĩ ũmenye mbara ĩno ti mbara nini ndũgetĩkĩre ĩgwe bũrũri-inĩ waku. Koguo harĩa ũngĩona to ngĩingĩrĩra kũgĩe thĩna tigana ũhoro ũcio ithuĩ tuoe ikinya rĩa mahoya tũhoe na ndĩgire nĩ gũthiĩ korwo ngĩthiũrũrũka tũkĩhoyaga na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũhotanĩra. Maũndũ maya no marĩa barothi twanaria andũ makona ta mategũkinya no Ngai witũ ndeyugithagia nĩ twarĩtie maũndũ kona mbara tiga rĩu ĩno ĩkuo ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo kuo yarĩ ya Asia ya Russia na Ukraine yana ya Israel na Palestine rĩu hena ĩno ya bũrũri wa Israel US na Iran. Maũndũ macio mothe nĩ marĩa twanaria na ngĩmwĩra tũtigĩtie mĩaka 2 nĩgetha tũthurane nĩ gũgakorwo mbara mũno mabũrũri-inĩ nakuo Kenya nĩ tũkahũrwo no ũndũ wa thĩna mũnene mũno na waigua ngiuga ũguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai ndeyugithagia na Ngai ndaragia nĩgetha atũhinyĩrĩrie kana atũnine Ngai aragia nĩgetha tũhoe tondũ ũrĩa wothe ũikara thĩinĩ wa Mwathani na mwĩhoke Ngai no arĩ mũhonokia gĩkuũ-inĩ Ngai no arĩ mũhonokia ng'aragu-inĩ na rĩu ndĩrenda gũkwĩra rĩu nĩ ihinda rĩa ng'aragu tondũ Ngai nĩaigire atĩ rĩrĩa gwakorwo kwĩna mbara mabũrũri-inĩ Kenya tũkahoya mũno rĩu nĩ kuga twakĩaga kũhoya rĩ na ithuĩ mbara itũ ĩho no ithuĩ Kenya tũtikĩrĩ maũndũ maingĩ ũhoro wa mbara ithuĩ tũtikĩũĩ mũno gĩkombe kĩrĩa tũngĩheo thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ kĩa irumi thĩinĩ wa thĩ yothe gũtirĩ andũ marumanaga gũkĩra wa Kenya koguo gĩkĩu no tũheo koguo mbara ya kũrumana ĩyo nĩ tũĩ biũ no ĩno ĩngĩ tũtimĩũĩ koguo nake Ngai rĩ agĩtũiguĩra tha na mwena ũcio na mbara ĩno ti njega barothi tondũ mbara ĩno nĩ mbara ĩngĩthiĩ hutie mabũrũri kinya matũkuhĩrĩirie ũkore kinya nĩ ĩrahutia Kenya na nĩ tũrabatara mahoya mũno koguo njuge mũthamaki witũ akĩgĩrwo na ũgĩ na Ngai amũteithie na nĩ njũĩ twahoya
Ndau niguo no na hindi wengi twaragia kwina ururo ka thi yothe Kenya yeragwo ihoe ndigakorwo ni uru ucio ona riu Ngai araiga Kenya ihoe koguo atongoria itu itanai mahoya magukaira Ngai tondu ni gukurituha muno ona riu no urona no kuritu no ni kuri no ritu ria Ngai igite ati bara icio cioka tutigitie miaka iri tuthurane niguo tugakorwo tukihenio kana maundu maria tuhinyiriirio namo ri Ngai akiuga ati andu acio ni makagaruruka manjie gwika maundu mega no ni kuhenererio tuingire mutego-ini nigetha riu tuingira 2028 twarikia guthurana 2027 tukianjia 2028 January tukahinyiririo muno gukira uria kuri koguo nie ndirakwira uria Ngai no horo ucio twaritie ni ta miaka 3 iguo mithiru na ni njokerete horo ucio kundu kungi na gutiganite ngathi ndio cokerete uguo koguo haha ni hakuhoya tondu Kenya ni kurituhirwo ni muturire muno na ni ukuona andu makienja gukaya na ni ukuona maonera-ini na news-ini ni tondu Ngai ndeyugithagia no nie ni ngwenda kuga atiriri kiria kingituma thina undu gatukoreri ti kurumana gwaku ti kunjinura kiria kingituma urundu goke ni njoi kinya ria kuhoya oi kinya ria kuhoya atungatiri tunyitane tuhoere bururi muthamaki etane mahoya ona opposition ni witane mahoya tuhoe Ngai nigetha Ngai witu atuhonokie koguo gukiri na morito maingi muno Ngai ni gutuiguira tha ndiona andu magikaya muno no riu aria marakaya kana andu aria itume mabururi macio na riu gwina bururi utari urahutio na no ukuhutio koguo bare no ni bare kuneneha muno ihinda ria miaka thikũ 30 ri Ngai atuiguire tha tondu ni gukorwo kwina ikuũ cigukorwo cikimakia thi yothe njuru muno na ni kuri andu kinya matakonekana koguo ni wega tuhoe na twire Ngai atuiguire tha maundu maya kinya ma ndege ikuũ gukorwo ikigwa ri na kuga kwina ugwati wa ndege 17 ri no itwawariria haha ira andu mahoe na andu magikana ta no ona ndege icio irathie bara imwe to njira imwe ya ndumiriri ni party imwe ya ndumiriri koguo ni wega ona ukiingira ndege hoya maita matatu kiingira wakinya kiwanja kia ndege muthenya we ndege-ini iyo gatagati-ini ka muthenya hoya hwaini wakinya mucii hoya tondu uguo noguo wega na ndukae kuhoya ukiugaga atiriri ni itagithiaga nja utakire mwana wako ugathi nja hoera acio menja na aria marathi kinya iwanja nyingi cia ndege ri turona mabururi-ini ni irugamite koguo kuri ona thina munene muno uria urabatara mahoya njoke ndinyumiriria andu aitu arime mabururi macio ni tukurugama na inyu muno na mahoya o tore na inyu mwana rugama na ithu ria turamubatara nie tani hakwa nie ni ngugite murigo ucio ngawoya ngawigirira ciande na ni turakorwo tukihoya kuria kanitha-ini o wiki ni turakorwo na mahoya ma thiku 3 koguo nayo ngienda gukaga tukahoya hamwe Ngai ni gukurathima we ungienda kuhoera wi mucii ni sawa na ndinaiga ati wihinge wenda kwihinga ni sawa ukorwo kwenda kwihinga bata ni mahoya ukahoya ona rucini ugacokokera Ngai maundu macio mangi na ukahoya ithe witu wi iguru ugacokokera Ngai maundu macio mangi na thina uyu ni guthira na uyu ti thina uria uninagwo ni katiba kana iguano wa mabururi no ti thina uria woyagirwo mucinga ati nigetha umakio uyu ni thina uhana ruhuho rwa huru koguo ona America yo urona ina hinya ikoragwo ni ati super power ira ina hinya muno ona yo tumihoere muno ni tondu yarikia maundu maya kana maundu-ini maya kwina ihura ria Ngai rigukora America na ni irito muno na ni rigutuma andu macae muno tondu ono makorwo mena hinya muno na mage gukihurika wega ono kono turakiona kumwe ni kurahuro no makorwo mena ugi muno na hinya no tonga no ni kuri kiuhukanio gukora America ndiu kana ni thi gukorwo giatukanga kana niki ndiu kana ni ruhuho rwa kuithia nyumba yani kwina kiundu kia ruo gikumakora no nie ni ndeiga Ngai tu aiguire andu aitu tha ona ariria athamaki ngoro ciao igie na thayo koguo riu nie ngukienda tuthi thiini wa ibuku ria Timotheo wa keri Timotheo wa keri 3 nigetha tuigue maundu maya tondu maundu maya meku no Ngai witu ri ni wa tha nyingi nie ngwenda kumwira tuikare mahoya-ini na uguo njikaraga mahoya-ini ukona njigirite ngunia ti gukiga na ti kuguruka ni kuona nyonaga tondu ni ndibata na bururi na ni ndibata na andu aitu njikira ngunia nigetha thaithe Ngai wakwa mundu gwito andu anine ona muthamaki wa Nineve ni mehumbire nguo cia makonia ria maiguire mamenyire ati Ngai atigitie matuku 40
nigetha anine itura na wandu acio makihoya Ngai na kwinyihia kunene muno aria angi makihuriria mu magikira nguo cia makonia ni ihinda ria kwiyuma ikeno ni ihinda ria kwiyuma thaka ni ihinda ria kuhoya Ngai ona andu aria muri online muthikone ati andu aria marakorwo ni uru we ukona kindu gia gwikira hau na ndoro ikinya ria kuhoya umenye ona uru ucio no ugukore no ni tondu atha cia Ngai tukwehoka Ngai muno tona matuku maya makurigiriria makiri no gwati munene aiko ni ukinyite hono thuthome ayo tuthome Timotheo wa keri 3 hau 1 wambe tuthomerera inyo yemwe tuthii uguo kahora tondu hena maundu ndenda mumenye ati maundu maria meko baruthi ni maria makoragwo mandikitwo thiini wa mandiko na no kinya twitikire kurumirira mandiko na ikio tukuhoyaga tukigwetaga ciugo iria ci mandiko-ini Jehova Rafa, Jehova Nisi, Ngai wa Shadraka, Meshaki na Abednego tondu gikihoyo kigwetaga mamu wanyu mamu wanyu ndiena ciugo cingikuhonokia no ritwa ria Ngai rina hinya wa gutuhonokia na aria moyaga uhoro uyu na itheru tiga kuonaga nie onage Ngai tondu ni njui Ngai ni egwika undu mwega Timotheo wa keri 3 muhari wa 1 no riri undu uyu umenyage wega ati matuku maria makurigiriria ni gukagia mahinda mogwati matuku maria makurigiriria turero tumenye wega angikorwo riu baruthi na ti matuku makurigiriria ni turamakari andu me America ni marauga mburi andu me Dubai ni marauga mburi andu me Iran ni marauga mburi na tukona ni mabara iria ikuo ni ta bara ya kunina ni ta bara ya matuku makurigiriria not ya matuku makurigiriria teru ngirora tuinaga rwimbo tukaiga atiriri ugi wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua riuri gwenda urori atiriri baruthi kiria kiratuma America ihure Iran ri niki ni matharaita ona mena bomu no kinya marugamie uthondeki wa bomu cia nuclear neguo ucio ni ugi wa mundu tondu the bomu iyo ni bomu igenina thi yothe neguo aikono ikenine thi yothe ucio ni ugi wa mundu mundu ucio angikinya handu meciria make one thi ndiagirwo gukorwo iho etwe ta Ngai kana etwe mundu tari na ngoro ya mundu ni kuga atiriri ni twathira ithuothe bururi utigo utari mundu na ni guthira kinya nyamu cia githaka andu acio mena bomu cingithukia riera tukue mena bomu cingithukia riera andu magie mirimu ukinina miaka 20 ukinina miaka 10 kahuruka nona riu ri meigeire indo cia kunina andu tondu bomu icio ri kari kihurago ni andu makue ti nyumba ni andu mathire nyumba wa mioria kina ndiraigwa ruo nona inywe mwe nyumba-ini yo yahuro ri muthire niguo niki giatuma andu mathire ni ugi wa mundu twaheirwo ugi turutithie wira tuthereme twaheirwo ugi tuhote kumatha Ngai twaheirwo ugi uhote kwirugamia we mwenyewe muturire-ini waku no ugi uria twinaguo ihinda-ini riri ni woninani koguo riria marathoreka bomu igenina andu igenina thi yothe ri nayo America ri iri ona ugi wao wa kumenya kuhura andu acio koguo kiranina mabururi maya ri ni ugi wa mundu agikara thi agithondeka ndege ya bara agithondeka bomu ya bara ikoro citiathondekirwo mangirarwa naki watire nona koguo ni kungira heano gitio koguo ithui enyewe ni ithui turenina na ugi witu ona Kenya gutikiagite o indo cia bara ithui indo cia bara ri nicio turerina nacio mucinga ni wathondekirwo ni indo cia bara ugi wa mundu ri niguo raratha jenzi bagakua no ni atiriri Ngai atuhete ugi nigetha turutithie wira uria kwagirire no tugakirwo atiriri matuku-ini macio ri ni wakorwo no gwati no matuku maya turi ti makurigiriria aikori ni turamakari matuku makurigiriria wakorwo kuhana atia ni kuga ni gugakorwo mwiroreri gwikuritu muno undu utakahota gucaira mwana waku ni tondu ugakorwo ugicaira we tondu riu uyu ni muthiro wa thi yothe koguo ri aiko ni kurero matuku macio makurigiriria meno gwatiri koguo ni ithu tukenina koguo no tuthondeke bomu ingenina thi yothe bomu irahota kunina muthamaki bomu irahota kunina thirikari ikanina jesi Ngai witu atuigwire tha mate kumenya atiriri ona ithuĩ turathondeka ri ona o mari othe no koguo makinina andu aria angi nao meguthirira ha o hau ikungia muthamaki uguo toguo kugia gathamaki
mundu agetongoria na uge wake akaga roho wa Ngai muthamaki ige ripua bomu iyo itogwe muta turamwena marakara ri ndiramwoniria keria ona uri araria ri nithu twina hinya uri mwindu twi matharita maria me iguru muno uthio tutangika ta tukuharagania kuga bururi gathire twina wagana thia kuharagania thire yes ni gwati ni matuku maya they are rich niyo mena togore munene na niyo mena military area powerful muno thiini wa thi riu ni kuga atiriri ino ni ndicha ni kuga kwina mbara ingi igoka nene muno na njuru kugu haha ni tuhoe Ngai atuteithie tuthira-ini iyo ya keri we ukimenye mwiroreri ugi witu niguo turenina naguo thaa ici ri ona tuke Kenya ri niki turenina nakio ni ugi witu uranina mundu na kumuruma uranina mundu na kumuthira uranina mundu ndironire kinya mutumia miaka 75 andu maingirite nyumba makamurepu na magatiga mamuraga ugi witu niguo ratunina riu ri ukarigwa atiri bururi twiha turorete naku hoya Ngai na ni ngukwira ringi hoya Ngai ona andu aria ene mabururi macio Amerika na kuria kungiri ona omombito ni Ngai na andu acio nio kana ni mendete Ngai kana matimwendete kana aria maiga gutiri Ngai ni ati ni mandikite andu aitu na kwandiko ni mundu na uga gutiri Ngai kurio mandiko maugaga atiriri ati nake mundu ucio ari munini wa muthamaki ngurora uhoro ucio muthamaki ni ahoyaga mihianano no mundu muthamaki nietiranagia na mundu uyu muno koguo na rira arahoya mihianano ri mundu uyu tuge ni deputy president ri akoragwo hakuhi nake no ni atiriri neraga Ngai na ngoro atiriri ni tondu wa gutia mwathi wakwa nie Ngai uyu arahoya mihianano ngoro-ini yakwa uguo tiguo hana ni njui ni kuringa koguo ri ona andu acio mandikana gutari Ngai ri ni utongoria wira gwa atiriri ni ngagira kinya utongoria wi nduma-ini utuike wanyu ni ngamurehithiria koguo ri andu aitu mathiete gwetha utongo ucio wi nduma-ini oko ni Saudi ni tui Saudi kwanja kwina thina munene muno na andu mena mathina maturaga mathie matesagwo maturaga mariraga no ni ati ni nugamaga na inyo muno yondu wa Ngai na hau no ho nguga bare no kuona kwanja ingira arafu ti njega na no ikuririkana twi mwena uria ngiuga kinya Kenya ni kumenyererwo andu aya muno andu aya tiega na ni njui andu no magoka kuririkana ciugo ciakwa either turi anini u twi muoyo kana tutari muoyo kana turi akuru kana turi anini makaririkana na ndugathake na mundu umwe akihijia atumia 5 atumia 5 ri na no kinyo ciare ciana 5 ri andu aya kinya kugarura Nairobi mone matwike gavana magituika andu aya kinya kugarura uguo mathia maingirite ni no njire muthamaki andu aya tia gwitikiria andu aya kinya me thiini wa mandiko na metago karuriri ke hinya muno na gatongu muno na ni koru muno koguo ri ni wega andu aya mutikamehoke muno ono kono muramingiria Kenya mone marute ringi maingiraga makamuhembia makaingira na mukamaheithia ibandi riu ni uturona maratuma ndege cia bara na ni andu matetigagira kinya gukua koguo ni nguga andu aya ti andu wega na mungigenda kumenya muthenya umwe ri Jesita ni gokira yukire thaa 9 cia utuku muthenya umwe ethiururukirie Isiri yothe yuge gutire kuma maingire nyumba-ini icio ciao mone indo iria mangiruta mathiururukirie Isiri uguo yothe ikabu kurekio Jesita 500 kana 1000 maingire nyumba-ini icio na mawira-ini macio mao wone kuri indo cingirutwo cithukagia bururi uyu cia kuninana no riu ri mutingitikia tondu Reverend Maina ri ringi no ndohikaine no ni ngwenda kumwira uguo noguo ndaugaga hindi ya thirikari ya Uhuru na riu noguo nguthie na mbere na ngiugaga andu acio ti akwihoko tuthira-ini wengi ni wengi kwiga atiriri tondu andu ni magatuika eedi na eedi bia na egani egathi na arumani na andu matangiigua aciari yao na matari ngatho na matari atheru riu ri no kiugo maundu maria turero ati andu ni magatuika eedi eedi bia kira kiraruiro ri ni maguta
kira kirarwiro ri ni ati utongo ucio ni witu muhaka ucio hau muri ku iria riu ritikoro mwena wanyu rikoro mwena witu andu ni magatuika eedi umuthi noguo urona ona atongoria aitu ni matuikire eedi urakora we wathuriro kwanyu ucio athuriro kwao ucio athuriro kwao no ureciria mundu ucio uria angithira ehere tondu wa kwiyenda we urenda ngania ehere wonekanage we niwe urafutiria mundu uri ungi ureherithia rigatho wa Gachagua ugafutiria andu arengi mawira ni undu wa wiyendi nona na andu aya makerwo atiriri matuika eedi na edibia koguo wero ikauru ri kariki kiratuma andu mathi makahure kanitha ni andu kwenda bia na ni hero edibia niguo ukanengero ngiri imwe ugathi ugaikia higa borithi tondu ni andu eedi matendaga kunoga andu eedi bia koguo bia ri ni ire hinya wacio bia no stume utumo ukorage Reverend Maina bia no stume uthiurage baruthi na ndakuhiteirie o channel ini no no kore no mundu fiu nake na channel yake no arenda channel no iki atia akamenya channel eno ri tiguthi kuiya kamera baruthi ni ekura njira ria njega ni tutigirire ndari moyo andu eedi bia no eedi bia ne eedi na twero andu aya ni gathi muno social media ihurite andu egathi ne ni andu acio tiega na ni kuri andu kinya mekuo ona matieragia horo wa kihoto ona matieragia horo wa maragia maheni no gia kurumirira maheni macio mao wage kuma support no megukuruma no megukwira cigo itari njega na we ni urona njire magerete ni yakura twina bunge nyingi muno turona guku ci andu methondekeire bunge ciao no ni atiriri bunge icio no cikurume wage gwitikia bunge icio no ciukire muthenya umwe uigue magukirira no ndoragukirira tondu ni ndarega baruthi tondu ndaiga baruthi ndurathi wega cenjia kuguo ri turendo andu eedi ne gathi ri turenda muthamaki ehia ri tukahura ruhi rigathi ehia ri tukahura ruhi matianyi ehia ri tukahura ruhi kuraga no ri tukahura ruhi nona Raila akua ri tuhure ruhi nona kuguo mundu wothe muru ri nditoguo riri Irani ri he mundu roragiro munene muno ndiaririkana ritwa riu na ritwa irito muno ni iritu no akua ri Ayatollah akua ri andu maraimirire maandamano ni gukenerera undu uriku ni gukenerera undu ucio hindi yo ni bururi wa orahuro matiramenya ona omegikuini no mamba kumira maandamano na bomu ni iraikio na guku mabe gukenerera koguo andu ni magatuika eedi egathi na gikigi edibia egathi arutani andu na arumani riu hau na ndirabatara ngutaurire tondu andu aya eedi arenda atigirire ni akuhaka giko arenda atigirire kanitha ni yathira mundu yetuite murata no mundu ni mundu murumani ni mundu riwona hau ni uragibatara ndinde ngitariria ndonaga social media kwina andu marumanaga kinya ciugo ingi ukaigwa kinya to guthira koguo njugi atiriri maundu maya ri mamatuko maya makurigiriria ri maundu maya mawendi bia ri na kuraga ri na kurumana ri na gukoro turi andu matari ine ati kinya ngatho tutiri umuthi uri andu igana wandeka maundu mega magucokeria ngatho na maragia uru waku ni andu aigana wateithirie ukimaruta Kenya ukimatwara nja no matire ngatho ni andu igana warutire gicagi ukimarehe Nairobi ni andu igana mutungatiri wananyitirira mena igongona ni igana wananyitirira matari wira makagia wira no matire ngatho andu acio matuikaga akurwa nawe mundu tari ngatho ni kuga ni ararwa nawe koguo ri Ngai witu ni endete ngatho ona we Ngai agwikira wega ri ni akenaga ni ndiro kumucokeria ngatho riu andu aitu ni ngwenda kuga atiriri kiria kingi tuteithia ri na gituma Ngai atugitire kwi maundu maria mari kuo ma mabururi ri no tweherie wiendi wendi bia kurumana kuragana na tugwa gucokia ngatho koguo ri Ngai witu nowe angitonya thiine witu aririe ngoro citu tondu ngoro citu nicio ikoragwo ititikanĩtie maundu macio maundu ma gutuma bururi witu uharagane tondu ithuĩ tũngĩenda bururi wagire no wagire na kira kĩngĩageria nĩ kanua gaka nona kanua gaka gaka no gacine bururi na gaka no gatume bururi uthereme
kanua gaka noko gatumire Rigathi mamenane na muthamaki. Kanua gaka niko gatumite Waititu akorwe njera. Kanua gaka niko gatumite mundu agutware njera. Kanua gaka niko gatumite Gen Z makue. Twi hamwe. Kanua gaka noko gatumaga kanitha urari mwega ugathira aka kanua. Andu arumani, andu eedi, andu egathi, ona ko mundu kuga wona uria egathaga, ahana maundu maya nigetha bururi witu honeri. Kanitha citu nigetha ihoneri, mĩciĩ itu nigetha ihoneri, no kinya tugie na wendo, tweherie irumi, kwigatha, mwionanio, mwitotoro, na gutua ati we ni wiroragiro muno social media, ati we ndungirika ati niwe ukoragwo na follower aria aingi. Kwina muthenya uroka ukore followers acio nduri nao, tondu kanua gaka niko gagatuma followers acio meke atia mathire. Ukagweta kiundu tondu Ngai ni athuire mundu wothe mwigathi. Ngai ni athuire mundu wothe murumani. Koguo ni kuri kiugo ukagweta either gigutware njera, urume mundu agutware njera. Na nowe wanyitwo na irumi ati ni rarumire mundu utwaro igoti-ini uthitango ni ukuhoto miaka, no andu matimakaga. Koguo ni kuri roho riri utugusagiriria njera, ni kuri roho riri utugusagiriria gikuini. Ugakora kinya kwi mundu ungiruma mundu ucio ndarabatara gutwara igoti-ini, arabatara gutumira nyanake, agutumire tu jesi yake uthio ikio rui na horo thire. Niki giatuma ni kanua gaka. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtuma bũrũri ũyũ ũgĩe thayũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtuma ngoro ya Rigathi ĩgĩe thayũ. Nĩ ithuĩ tũngĩtuma ngoro ya mũthamaki ĩgĩe thayũ. Tondu tunua tutu nĩ tũrahũthĩka kũruma mũthamaki. Kanua gaka noko karahũthĩka kũruma mwena opposition. Kanua gaka noko kahũthĩkaga nĩ tũiye rĩu thibitarĩ, mbia ici cia thibitarĩ rĩ nĩ tũigae. Andu magakua ni tondu wa kanua kariku, kanua gaka. Ati kanua gaka noko muthamaki arauga nako atiriri andu ni maratho maguru. Kario maguru. Ne kuga riu andu ni morago. Damani saga maguru, tondu andu mauga maguru. Riu ni kuga haria twakinya ri mundu riu kinya no eke atia ni kanua kahuthikire. Kanua kaiwa kinya gathie kahinda na tiko gathiaga. Nona kuguo ri twina ihinda iritu muno, tondu maundu maria turaria na maria tureka ri no marakarie Ngai. Muthamaki kuga andu morago ri iyo ni sign ya kuga atiriri Ngai ndari hamwe nake. Mwena opposition ri ona gundu agite mehia mao, ona ithuĩ tungatĩri tũtiagĩte mehia maitu. Social media cianyu gũtiagĩte mehia manyu. Koguo ri ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩhota kwĩyehereria mehia maya na kĩũndũ gĩkĩ. Twakĩeheria ri nigetha tuhote kuhoya Ngai, nake Ngai atũigue ahonie bũrũri. Na bũrũri ndũngĩhona andu makiũragana, andu makirepu ciana. Bũrũri ndũngĩhona no wone maũritũ mangĩ maroka nĩ tondu wa mĩtugo ĩrĩa wa Kenya tũkoretwo twĩ nayo. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Na kiugo gĩkĩ no nyende ũkĩnyite mũno, tondu tokorwo kwĩgatha gũkũ nĩkuo gwatũmire kinya mũtiaranagĩria na andũ a family. Kwĩgatha gũkũ na kwĩonania we nĩ ũĩ mũno na mwĩtĩo, na Ngai nĩ athuire mũndũ wothe mwĩtĩi, nĩkuo gwatũmire ũbuto wĩra. Nĩkuo kinya tondu kinya wĩna kamwĩtĩo kangĩ ũraruta wĩra tarĩ waku, nĩ kanua gaka kahũthĩkire. Andũ arĩa mathiaga mũndũ ũgakora mũndũ, ũgakora kinya mũirĩtu wa wĩra nĩ ũgĩire ndũgũ nake, nĩ kanua kahũthĩkire, ũkĩmuha rĩu wĩra ũcio ũkĩgwa. Kana mũndũ ũcio agĩkũgarũrũka tondu rĩu ndũngĩmwĩra oĩ njaga yaku kamenya nake akamenya, nĩ ũĩ njega yake nake akamenya yaku. Koguo ri nĩ wega njuge atiriri nĩ tũmenyerere rũrĩmĩ. Ona tũkĩaria ũhoro wa 2027 rũrĩmĩ rũrũ no rũtũme tũkaga kĩrĩa tũrenda, na rũrĩmĩ rũrũ no rũtũme tũkona kĩrĩa tũrenda. Twĩ hamwe mara-inĩ ya gatatũ, tondu andu okay ya gatatũ ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire. Koguo tũtirĩ wendani ũrĩa wa ndũire, nĩ wendani ũrĩa ũtathiraga kuma ngoro. No kinya wambe weherie maũndũ maya me haha igũrũ nĩgetha kũgĩe na wendani. Wendani wa ndũire, andũ matangĩteithũrĩkana. Mbara ĩrĩa ĩkuo rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũteithũrana mũthamaki na Rigathi wa Gachagua, gũtirĩ ona kũngĩgĩa kĩ, o ta ũrĩa twaremirwo gũteithũra Uhuru na mũndũ gwĩtwo Ruto rĩrĩa kwarĩ na mbara. Nona mbara ĩno ĩkuo mabũrũri rĩ nĩ arĩu thaa ici mangĩhota kwaria mateithũrane mbara ĩno, gũtirĩ. Family nĩ irarũa yũkanĩrĩire mũno. We nĩ ũrero weherie iũndũ icio ciĩ ngoro-inĩ yaku, tondu no mũteithũranoi no kũringana na ũrĩa mũreka rĩ mũrĩ andũ matangĩteithũranĩka
nĩ tondũ ndũngĩthikĩrĩria mũthuri wa kĩama, ndũngĩthikĩrĩria mũtungatĩri, ndũngĩthikĩrĩria mũndũ mũkũrũ agĩgũtara nĩ tondũ wĩna mbia na we nĩwe wĩyethagĩra na mũndũ atige kũingĩrĩra mũciĩ waku. Koguo rĩ ũgakora nĩ twagwa irima nĩ tondũ na magacambanagia tũcambanĩtie mũno na arĩa matoĩ kwĩgirĩrĩria andũ na arĩa matenda maũndũ mega. Nĩ mũndũ mwĩtĩi mwĩtĩo mũkĩru atĩ kinya gũcambanagia. Koguo Ngai ndaikaraga handũ haracambanio. Ngai ikaraga handũ hena wendo na ngwatanĩro. Koguo Kenya twaga wendo na twaga ngwatanĩro ugakora maundu maitu handu ha marugame ni kugwa maragwa. Koguo ri ungithii thomete horo ri ukuga kinyo horo wa thamaki muthamaki angiaga wendo uria bururi uikaraga. Koguo ri mabũrũri maya urona mena mbara ri ni wendo matari ni andu no manine mbara iyo kuhuthira kanua gaka. Trump arugame aige ni twatiga mbara tutikwenda andu angi makue tondu ndio makuite ni aingi. Muthamaki wa Irani auge tutikwenda mbara, Israeli yuge tutikwenda mbara, Kenya tuge tutikwenda mbara, Rigathi ndikwenda mbara, Ruto aige ndikwenda mbara, Gen Z maige tutikwenda mbara. Kanua gaka noko kangihuthika gwika uru na noko kangihuthika gwika wega. Koguo ri no ni karakorwo gakihuthika muno gwika uru gukira wega na nikio turekora twi mogwati-ini o hindi maundu maya mothe majambanio magukanirira maundu makwaga wendo uria wa nduire ni kuga atiriri ni undu utagathira urata ni uthiraga no wendani wa unduire ni tandu muciaranirwo yani kiundu kiho we gia githemba no wendani ucio niguo wagire bururi niguo wagite family-ini niguo wagite makanitha-ini nikio kanitha irarwa nikiroira muhothi nikio kanitha irarwa makiroira iti nikio kanitha irarwa kanitha ucio gathira ni tondu wa kindu kiria tuhunjagia gutire na wendani no rire tukagia na wendani ri itugie na wendani umenye kinya muiritu ucio wahikia ndunathi kumutua ngombo ni mutumia munyitanire maundu muthereme munyitanire maundu muthomithie ciana no riu ri ugakora ngamuyitiritu ria wahikirie uria weciragia titaguo na kwao mena thina muingi muno ona ringi ndari aciari umwikage uria ukwenda umurumage umukumage umuthinikanagie urumurumanagie na nyina maundu maya mothe marumena na njambanio matikaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai na ukora kinyagire mararua na mundu ena kanitha yake kana ugakora mundu muthuri ni ahinyiriria mutumia kinya kimugiria guthiaga kanitha we wi mundu murige muno tondu Biblia yugaga tiaga muthenya wa thabato no wamurage na andu magire gutia muthenya wa thabato Ngai Aisiraeli ara magire gutia muthenya wa thabato matahirwo ni muthamaki wa Babyloni miaka 70. Koguo mathukirie thabato thiku imwe igire ithatu inya miaka 70 nake Ngai haria mehia thabato ya miaka 70 yaihurireire ri nake Ngai akimaneana kwi muthamaki wa Babyloni nake muthamaki wa Babyloni oguo mwahinyiriirie Ngai ri na mukia gutia muthenya wa thabato ri nake Ngai akimatahithia miaka 70 Ngai akiriha thabato ciake koguo thabato ciatariro imwe 70 ria ciathirire niguo Danieli acokire kuririkana ni twerito miaka 70 yathira ni tukaima Babyloni nona koguo ri ni kuri mundu werehereire mirimu ni kwa gutia muthenya wa thabato kuri mundu werehereire biashara ndirugamaga wagiririe ciana ciaku kinya guthiaga kanitha wamagiri ona kwa ndio ingi maiga kanitha kawathia tije kanitha ikoragwo njega na nikio tukoragwo kuo we ogiragia mutumia guthi kanitha we ogiragia muthuri guthi kanitha kana ukagiria ciana guthi kanitha muthenya wa Ngai wa kinya no agakurihia thabato icio we ugaga ati uthomaga ka online gutire kanitha etagwo online thie nyumba ya Ngai tigo andu ara mangikorwo bururi uria mari nduri na kanitha no ndugikorwo ati ikaraga haka yore no riganitie na kanitha na ndurathie kanitha ni uthuire Ngai ona ndumui koguo ri ndaigo guo niki tondu kanitha-ini riko tumenyagira Ngai niguo tuihuragirio na roho tondu gwaku mutihunjagia wakinya nyumba we mutumia wa mundu we muthuri wa mundu we ciana cia mundu koguo ri no kinya tukorwo na haria tuthia guthaithira Ngai haria tuthiaga kigongona-ini kia Ngai koguo rekereria andu anyu mathie magatungatire Ngai tondu undu ucio noguo mwega tathomara-ini wengi nio gikuiga atiriri na aria makunyanagira andu aria angi na arugiriri
na ekireri ona aria mendaga gwikenia gukira uria mendaga Ngai. Okay, koguo kuri andu mendaga gwikenia gukira Ngai. Kuri andu metuaga Ngai ati no hure kanitha wa Ngai wikenie andu matige guthie wikenie na ciugo icio uraria. Yani kwi mundu kinya gwikenia ku baruthi ndendo kwoe wega. Yani no wage guthie kanitha na ni ugiririe mutumia guthie kanitha no watinda rumu na muhiki. Watinda rumu na muhiki. Kana watinda ukinywa njohi kana watinda ugiceneneka marekenia gukira uria mendaga Ngai kugwikenia makakuhe 98% Ngai akaheo 2% na no arahikwo andu acio ni raini ya kana ati makanyoruragia andu aria angi na ni arugiriri andu marugagira kinya ndeto itari ciao nuona na gukunyanira andu aria angi ni andu igana makuite ni gukunyaniro nenge muno tukunyaniro muno andu acio matendete Ngai acio matendaga bururi uhone nio akunyaniri kwi mundu wa gukunyanire ugifuto wira kwi mundu wa gukunyanire muthuri agigutiga ugikunyaniro mutumia agigutiga ugikunyaniro mwana waku handu athiaga wira no hakige mundu wa gukunyanira murimo marage kunyanagira nigetho dipotwo yo taimara mundu agakukunyanira akarihwo ukanengero mbia ugikenagia na maundu mau ma gukunyanira andu aria angi no kenda gwikenia ati gukira uria mendaga gukira uria ungikenia yani ukahana ta mundu wekenia no ima njira-ini cia Ngai gikeno gia tutirero tutigakene no gikeno kiu ni giakiruka ni giathie muno na gwikenia ri ti kuhinyaniria tigothi mwikenagia ati mukiria nyama mwe hando iguru mugithi gucira uria ndirekire ngania ati ra turahurire kanitha no andu acio matumaga guns no ni macoka magathi magaikara handu tagira guns yo muthi murangani eka kaundu hindi ya Naikuru niguo mathatirie na ndio mathatirie ha nduno muthi uria mekwibangite we mukunyaniri uyu eina we mutungatiri eina we mutongoria kana we muthamaki kana we munini wake kana we mwena opposition na we mukunyaniri uthamaki wa Ngai ndukawona na we ni utumite andu makoro magikua we ni utumite bururi wage wendo we ni utumite kanitha ciage kunyitana we ni utumite jensi makoro magikua ni tondu ito tigwa mundu ni agiro nyumba ito mundu na mukunyaneire aikwe DCI owe kuria tuikaraga ni mundu gukunyanagira mundu wa hakuhi koguo ri no kinya twitikire kweheria maundu mamwe no ko mathani mathira ri ta thoma karaini kau kangi nio metuaga ta meyamurire Ngai no kurega ni maregaga hinya uria umaga uhoro-ini ucio acio nao umathemage makirumana metuaga ni moi Ngai ne metuaga ta meyamurire Ngai oi kinya mundu akirumana akiuga ni Ngai umutumite oi metuaga ni moi Ngai no ni atiriri uhoro-ini wao ri ucio uhoro-ini wao ucio ri acio nao umethemage koguo kwina andu turabatara tumethemage ni andu igana kinya maraina nyimbo makaiga gutire Ngai no turero andu acio ri metuaga ni moi Ngai no turero tumethemage andu acio wona mundu ra gutwara njira-ini ire tagiriire witheme mundu ucio haya thomara-ini wege turikie ya gatandatu na mugwanja thiini wao ni hari andu aria makungagirira nyumba ciene makagucagiriria tumundu muka tukigu turia tutithikanitie mehia na tugatwaririrwo ni meririria manene tigano horo ucio hutia tu Mathayo tu please hutia Mathayo 24:6 tigana tumundu tu thio thome umenye tumundu tu tuthia tukungure gukungugire ndurege kuyu kiu gukungu tuthia eti kukiinamirira gukungumirira tugucagiririe kinya hiki tuhenanagia yani ni ndio kauko horo ucio ta hutia hau Mathayo 24 ithathatu tuthome hau kinya 8 uthio nyitanithitie na mukaigua horo wa bara na mbugiririo ciacio ira ciekuo menyai mukamaka ni gukorwo maundu macio matire hingo matagakinya koguo maundu maya maroka baruthi ni maritio
na no mo Ngai arathia twaririe ni magoka no riri na Ngai akaiga uti hindi matagakinya no riri ithiriro ti kinyu okay ithiriro ti kinyu ni magoka no ti kinyu agikorwo ti kinyu ri turabatara tukiambe tuhoe Ngai ona ndikwenda tukiria handu angi turabatara tukihoe Ngai tondu ihinda ria ithiriro na kwagia mbara ri na kugie ng'aragu na thirikari ira ikuo ri ona yage gutucaira ri Biblia iraiga ihinda ria ithiriro ti kinyu ria ithiriro ringikinya ona kinya no umenye wi hari uri kweri riera ni ria cenjia kwina ithiriro koguo Ngai witu atuiguire tha na atuonekanire njuge Ngai amurathime na ni ndimwendete muno inyuĩ mujoinite kanitha mwe mabururi ma kunene ni tukoretwo tukimunengere kandi cianyu muri o kunene kandi member ya kanitha na aria mujoinite kanitha murahota guka ni tukenete muno ndimuririkanie o mweri 9 wa 5 please ndamwihoya na gitio kinene mwitikire kunyitirira nigetha igongona riu rikagirira oe support yaku na muthenya ucio mweri 9 wa 5 ugoka ni ngakena namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 iyo ni ongenyita nayo maundu-ini mothe support-ini yaku ungienda tuhoe kana kaundu gothe ungienda Ngai akurathime na gwike maundu mega na ndakena ni kunjita okay good thank you muno makiria na mukiririkane tariki icio cia Mei cia mutungatĩria gĩtuo muthikabu munene muthenya ucio wa tariki cigana kenda Mei wandike handu nigetha ndukanatire ningi no ga support tondu of course ni njui akiri na biru nene muno makiria kana budget nene ya kuhota gutigirira muthenya ucio no atuika successful magogona mathiku ici ni magire goro muno tondu riu service providers marathie na technology na riu indo iria maragikwo foko no nawe ni mamundu ucio ni wothukurihia kindu kiu kugo no gokimu support na njere yothe ungihota nigetha igongona rigatuika successful na Ngai witu ni agukurathima muno makiria tukurekereria hau na tafadhali nwe kurugamirirwo ni Express Terrazzo Tile Center aria marakendia tairo makendia tiles cia mikaso typhoid makendia sinks makendia showers makendia cioro cia Frenchia gatagati kaindo nyingi na ningi uririkane no maragwikirira Terrazzo thiini wa apartment iyo yaku thiini wa go down iyo yaku cukuru iyo raka petrol station iyo raka mushushi raka waku agwikira flat roof kore iguru guothe meguka mekire Terrazzo ona apartment iyo raka goko stairs ine guothe common areas compound na jeo yaku kuguothe meguka nigetha mekire Terrazzo na kuokore ya nyumba thiini riu megwikira tairo niguo gutigirira ati handu hothe riko bafu handu hothe ni hage na tairo and of course ara hafatara kiro hagikiro na mbere ukometa nayo ni 0798333000 0798333000 ite kwenda kuriganirwo safe box ikorwo wi na documents ni ukoretwo giteaga documents cia ku title deeds logbook documents cia fata cia shukuru cia birth certificates ona title deeds ni urigitwo ne kungiciga ikorwo ire waterproof handu hetaraingira mai handu hatangihia ni mwaki thiguci kwina mai maingi muno ni undu wa burere rura na miakiro keterigiriirwo safe box ina chabigire na digital password kana digital lock na safe yo ni jaga muno makiria tondu ginya bea gutire kindu kingi interfere na indo ciaku ni twikaga delivery country wide na safe cia kuma 30 kgs guthie ginya 120 kgs area gucagura niyo tugukurehera ni ugutiga watiri ino ri ukumihuthira nigetha utigirwo ni wekira password na riu we ukorwo ati safe yo ni kuhota guteithia kuiga document ciaku cia bata nigetha utigae gucite kugugenda safe box ukuhura na beno ya 0798008008 ni gukwirite uhoro wa kia gikuria Juja hare Juja mastock ya million 2 slightly negotiable ni handu ngiaka mucio waku wa guikara andu moe Juja mastock uroi maramini ukaingira kilomita imwe probably between 1 to 1.2 kilometers ugakinya na toro ugo tu ni handu hakuhe muno kugu hangikirwo ramini distance yo na ndungimenya ule mundu ingira gwake muci koguo ni handu ngikigura broti yo ya 50 by 100 ina title deed na maundu mothe mayo ni mega kuma super highway is around 10 to 12 minutes gukinya hau na ndigikirigano ningi ni broti haria kamakisi ya milioni 4 ihandu hega muno makiria 40 by 80 na broti yo riu ungikorwo no umifatari nigetha wake mucio waku wa guikara handu hega muno makiria ti hari hukuma bypass you're talking of 1.4 kilometers kuma bypass na ni handu utekumenyo no gikinya actually koguo ngifatara broti yo
au jerie kwetukira 0798 008 na ningi ndina broti igiri cia haria matu cie bara-ini andu menda broti cie bara-bara-ini citari na goro 400,000 na ungikimibatara no kwaria nanie namba no ya 0798 na no ukihura ugibatara broti ndakwirira kuria mwena wa Juja Farm na handu hothe ungikorwo ugibatara broti kwambitio na kuria Naivasha na Nyuki Juja Matu kule mwana wa Kajiado Gitengera o hamwe na kule mwana wa Mwalimu Farm na Malindi na ujaria namba ya 0708 008 tukurekeria hau we uta subscribe ite hinya uga subscribe nigetha ukoragwo kirumirira tabarira citu. God bless you so much, bye bye. Andu aria maraka, you are sorted. Kana wina Ikuru, kana wina Nyuki, kana we Embu, kana we kule Murang'a, kana we Naivasha, wewe Kilifi, wewe Mandera, Isiolo, kou wothe Garissa, Turukana, handu hothe thiini wa Kenya, riu ungibatara Teranzo na Tairo tuguciguthorori-ini imwe tondu tene turamwendagirie Teranzo magatwira baruthi riu ni Teranzo riu ni waikoria njikirite Tairo mwinacio kana mwako wako ndurabatara Teranzo no ni urabatara Tairo kana ndirabatara Teranzo na Tairo tondu guku stairs ini na compound na basement ri na kuria flat roof iguru ri ndienda gwikira Teranzo na kuo guku kungi thiini wa nyumba kioro riko na kuria kungi guothe ndienda gwikira Tairo mwinacio riu ni undu wa maundu macio megitirio ni rigi ciothe uriuka guku Express Teranzo and Tile Center wima guku showroom-ini ya Tairo ukaingira nduka iri ingi ya Teranzo ni irigainie cia hamwe koguo riu waingira guku indo icio ciothe uricigura handu hamwe ukoya cioro ire haha sink cia haha showers cia haha indo icio ciothe ugakorwo ati no wahota kugura guku gwitu namba cia thimu iria ugukorwo ukembia gwika inquiries kana gwitia order ni 0798 333 000 0798 333 000 icio nicio namba iria ukuhuthira gukorwo gika inquiry yothe whether we Kenya kana we diaspora gutire mundu tutaratungatira gutire site tuteguka we wi Nairobi haria hothe uri mashinani gutire mwaka tuteguka tuke na mafundi maitu tuoe ithimi ciothe na tucoke tukutumire quotation tucoke tu agree akohe na negotiation wike tukuhe cost ya installation na cost ya kindu gigwitwo material.